urerorera Mĩaki na Mĩgo TV ngiraha niho muciĩ wigue wi muciĩ. We mwega muthikirira mwiroreri wa Mĩaki na Mĩgo TV okaida ngiraha niho muciĩ. Aturathi kuciragithie riu andu namagikorwo mo creative one thutha wa Samido na Wanja Asali ukiruta design nyingi kana combination yigiretwo mchongoano mogithi nireragikenia andu muno ni retwo back to back ni wikio guo nani gagucokio mweno uyu ureragikenia andu muno tondu ina vibe riria Samido magitwikire aukirekereria mweno ule wa Saturday makiri na andu monene ya aine ya mchongoano yodo ni makenetio no horo ucio muno ogaruga haha I love this new mchongoano is working ni mogithi ugagishika wega o andu marakihura kuihura wega tondu ndungigetigithia tondu ni urakibamba muno afu chemistry ya Wanja Asali na Samido ni agitwikire ya gukiharokana tondu no akiona ka muingi ni gakioete tondu kuihura Ani do ai ko sa gira na do re